Icera rĩake kaunti-inĩ ya Kakamega, President William Ruto oete mweke ũyũ kũririkania aikari bata wa rĩciria rĩa thirikari rĩa gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ, akiuga mũbango ũyũ nĩ wa gũteithĩrĩria Akenya makorwo na cikaro cia gĩtĩo na kũnina icagi. Hii affordable housing, nchi nyingi zimefanya hii mpango, kwa sababu kwa affordable housing tunapata nafasi ya kupanga ajira ya vijana wetu, kupanua uchumi wa Kenya, kupunguza ardhi ambayo inatumika kiholela ili tuweze kutumia kwa kuzalisha chakula na vile vile ndoe watu wanaoishi katika vitongoji duni. To ũgĩ wagi wa wĩra na makĩria ya thĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa magũmĩire bũrũri, kũrĩa mũbango ũyũ ũgũteithĩrĩria kũhe andũ ethĩ mawĩra merũgamĩrĩre mĩtũrĩre-inĩ. Tuko na changamoto kama taifa ya vijana wengi wenye wamemaliza shule lakini hawana ajira. We have a challenge of unemployment in Kenya, and that is why we have millions of young people, and we must be deliberate this time round to make sure that we have programs, we have plans that will create job opportunities for the young people of Kenya. President ereire maigua gĩcigo-inĩ gĩkĩ atĩ mathirĩ marĩa kambuni cia cukari ikoretwo namo nĩ mekũrĩhwo nĩ thirikari nĩguo bũrũri ũhote kwĩrũgamĩrĩra na kũnyihia thũgũrĩ cia kũrete cukari kuma mabũrũri nja. Na nimeambia hawa viongozi ya kwamba mimi niko tayari, kwa sababu ya muhimu ni vile tutashughulikia mambo ya maendeleo ambayo kwa maoni yangu imechelewa. Hata Mumias tunataka produce not just for the local market. We want to know at some stage that Mumias will be able to Mumias to export their sugar to the European Union so that Tanzania can earn even more. Jambo la pili ambalo litapeleka mbele watu wa Kakamega, watu wa mkoa wa Western, ni mambo ya viwanda na kazi kwa vijana. Equally, we are very lucky kwa sababu mtoto PS Mukhwana ndiye anasimamia mambo ya viwanda. Atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ meranĩire kũrutithania wĩra na thirikari marĩ na itanya rĩa gũkinyĩria arĩa mamathurire maũndũ ma ũthii wa na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Andũ 5